Andũ aya arĩa mahutirio nĩ ngahĩha cia mwaka wa 2007 2008 rĩu marenda atongoria kwĩyeherania na maũndũ mao kaimana amu makoretwo magĩetha ngumo kuma kũrĩ president na mũnini wake na gũtirĩ kĩranĩro ona kĩmwe manahingĩrio nĩ thirikari. Kaĩ tũtarĩ na mwarĩrĩria? Kaĩ tũtarĩ na mũndũ ũngĩũka gũtwarĩrĩria? Na nĩ matwetereire, mũtwetereire akuĩ mũno na mũtigũtuona. Tũgaikara nyũmba na nĩ mũgũtũma president witũ agwe mena deputy wake tondũ mũtingĩũka kũmanyitĩrĩra mathaa ta maya. Mũthenya wa ira makĩria ya IDPs 7,000 maromĩrĩirie mbura nene hĩndĩ ya mũcemanio maratabanĩtie mwena wa Olkalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩguo kwarĩrĩria ikinya rĩrĩa megũtacũkia thutha ũyũ. Nĩ tũkirĩrĩirie mũno, nĩ tũnyamarĩkĩte ihinda inene, no nĩ ngwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ciaigana nĩ cieka atĩa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ yao ya IDPs James Mwaura nĩ morĩtie thirikari kũhingia ciĩranĩro ciao kũrĩ o, kwaga ũguo mambĩke mũrũrũngano nginya thingira-inĩ wa iregi gũthingata ihoto ciao. Harĩa twatigĩire thabarĩ itũ Naivasha hĩndĩ ĩrĩa twarĩ mũrũrũngano tũgĩthiĩ na Nairobi, hau nĩho tũgathiĩ kwambĩrĩria thabarĩ itũ. Matukũ 30 kumania na ũmũthĩ mathira, tũtikagũagũa. Rĩu thirikari ĩhetwo thikũ 30 nĩ IDPs aya ĩkorwo yethete kĩhonia kĩa mathĩna mao, kwaga ũguo metie mũrũrũngano. No rĩu tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ihinda ritũ nĩ rĩrĩ na ihinda nĩ ikinyu, tũtirĩ na ihinda rĩngĩ. Thikũ icio ciathira tũgathiĩ straight away. Hau kabere thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ndĩgũkira na kwĩrorera IDPs magĩthĩnĩka matekũrũmbũiywo. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, thirikari nĩ yarekereirie ciringi birioni ĩmwe turuma igĩrĩ nĩguo kũhe ũikaro IDPs arĩa matarĩ na ũikaro na gwathana kambĩ ciothe cihingwo. Ona kũhana oro ũguo, nginya rĩu IDPs mĩena ĩtiganĩte no gũkaya marakaya mathĩna. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe handũ-inĩ ha Inooro TV.